morning, no tugutonga tondu Jesu ni mwathani na niwe mwene indo ciothe na gutire mundu ungi turabatara guthi kwandikira marua na gutire mundu ungi turabatara guthi guthaitha no kumwira tondu indo ndi ciake na atumbire ta imagine tukoragwo turi baba umwe mutongu muno makiria no atwirire atiriri ringai ni ngamuhingurira itia ina ni mukuheo na nikio turetia no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu na ndakana tucionora na maundu maria mothe urona ni mekwagirira tondu ngwiraga o muthenya indo wanagia tikio giaku maundu kuhona wanahona ti dawa wanyuite njega no Ngai na tha ciake na nie gutuiguira tha njitagwo agicua Kariuki kuma county ya Nyandarua wi wa bata muno makiria na riu ni tuingirika ikereka ringi ria gukorwo tukimenya ugima witu wa mwiri twina ndagitari Daniel Githieji wa Breaking News Clinic ne ha nigetha gukorwo agitwirira uhoro wa murimu wa marungo arthritis na mirimu iya igigi yothe ya marungo atwire tugwika atia tukwigitira atia na tukuhona atia mbere ndaya tumunyite ogeni ndagitari ohoro waku timuru kwanyu ni kwega gwitu ni kwega kwina thayo mbura ni nyihanyihite kogo farani irahota kugereka wega no muramunda andu cindano andu turatheca cindano kuringana na murimo yao mukimaheaga dawa tukamaheaga dawa niguo tukimomagiriria niguo riria riothe urathondeka mundu ndagitari ri niki giukaga hakiri-ini ciaku hindira wina murwaru ri mundu ucio hindiria murwaru wiyuragia atiri korwo niwe wi thiini wa condition iyo kana mamu wanyu kana baba wanyu kana brother yaku riu keyuria atiriri mundu ucio araigua atia no ruo hindira wana korwo kigwa ruo ri wiciragia araigua uguo uraigua hindira we waigua ruo ri uguo niguo araigua nire hindi ya urigiti waku uri waigua uhinyirirekeire muno makiria ni murwaru niki kiahanikite na ni atia gwathire na mbere hindi mweri wathondeka murwaru ri ni ukaga kwira thina waku wake agakwira thiete thibitari neno ukoyo undu ucio serious ugakimuhe appointment wamwe appointment akaguka hindi nduraire toro ugiciria uhoro wa condition yake tondu rinde wamwe appointment ri no gukorwo hihi henda otauma nayo he kindu tauma nakio ungimuthondekire kogo wamwetereria oke muthenya fulani wamwe ukamweterera form yake ukaiga hau dawa ciake ukaiga hau akagaguka na hihi ni wakuite murigo wake muno no ritu muno no ndeguka ucio ni undu uragaga ndagitari riria ura uthonde Ngai ni we uhonagia na ona uwirutanirie muno andu ni mathiaga na makahuruka hindi ya kahinda ta kau wiguaga atia riria urona mani umuthondekete muno murwaru uyu no aracoka no ararehe mbeca na ni urona hatiri na umithio ni gukoragwo na arwaru maita matatu murwaru wa mbere no oke umuthondeke ahone thiini wa family arehe baba wao kana mamu wao riu mukamenya na gatuka tari doctors family riu gakoragwo maugaga my doctor riu hihi mundu thiini wa family yo urathondeka agithia kweri ni witagwo mathiko wi hari uguo rugano rugakenja guthomwo rwathomwo ri gwekinya ni arathondekagwo na mwisho ri ararikiririe gukwira hana hindi yo wi hau we arakwirire wi moko-ini maku kana athi wa muhenda wa thiiri ainuka ri after ringita wiki imwe kana kaigua ni arahurukire riu we witandagitari ri ni muraragia nake atakwite so ni uiguaga ngoro ni akwiraga ruo rwake ni akwiraga ke taru guo hari murwaru umwe wirigite kunjuria atiriri baba akwire ni kidney failure na nie ndi nayo neriwe guikara hindari fulani na no ri akwire aro akasa patient uko kajuria atiriri ndigitie mahinda maigana gwe nona mundu agikuria kiureta kiuri how do you feel na hakwira ni mande na guthina uyu baba na guona ni akwire ni na ndoririo atiriri ndigitie mahinda maigana gwe ni undu uraga muno ndagitari no ringi hindu utakiuria kiungi mucokeria atia ni kwa mbere ni kumumiriria umira muturire witu wi moko-ini ma mwathani yes haya ni ugeithanirie ndirageithia mwiroreri ni ndageithia mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranjirorera na hasa ni ndageithia mami na baba itura ritu ria Tumaini ri baba ni oikaine muno ta ithe wa Masi ndamugeithia hamwe na mami na ndageithia eroreri a Kameme TV haria hothe marathikiriria niguo na ndie ndaigua kigeithia mutumia waku no hatikiri na thina reke twambiririe riri arthritis ni murimu uriku arthritis ni murimu
atakaga joint cia mundu kana marungo hindi ria mundu arawalk ri ni ukoraga kuri andu twawalk muthenya ri utuku ndanahota gukoma tondu hihi marungo make ni araigwa me stiff kana marungo macio kaigwa mena ruo ugakaigwa kuganda ugakaigwa metare na hinya ugihihi akakorwo uguo ndangihota kurugama na guikara thina warugamirio koguo ni mathina macio ni ataka mundu ma joint macio ni mutuga mathina ma marungo marehagwo ni ndu ni kuri thina wa marungo hihi ukorwo na arthritis na no ukorwo hihi ni urathire muno ndwirika guthie ndi gutembea muno no hi watembea kilomita nyingi ri ni ukwanja guturwo ni marungo no nduri na arthritis thitha wa thiku cigana na ri ni ugucoka horo cio thire no hari murimu wa arthritis uria ukosaga inflammation ya joint kana utumaga mundu akaganda kana agakorwo na ruo ndigo gaturaga we no tupenikira nyuaga eterire mwathani akamuhonia ni murimu urehagwo ni ndu arthritis ri kuri arthritis maita meri kuri tugaga kuri ya defenses ya calcium na ri mundu aga calcium ri ne tugaga mundu ucio ena arthritis iratuma mundu akorwo maguru make hara thiini wa joint cia mundu ri hari athiri reke tuhuthure maru haha inyitanire ri ugakorwo hena kamuhuko karia gakuaga mai kamuhuko kau uguo ri mai macio ni mapungua koguo nyama ni cianjia kuriana ti mahindi ni nyama no wike ikarange hanini ukore ni mahindi maranjia kuhutania na mundu ucio akenje kuhutania ndangihota gutembea ni uigwa ni ekiro raba ni uigwa mundu ni ekiro raba ni kuga ati mahindi macio nyameria ni athira koguo ni mahindi marariana mundu ucio atura na painkiller mundu ucio akoragwo na ruo muno na koguo kuri andu arthritis ringi hi nagire na accident ucio ni undu tofauti no ni kuri arthritis yonekanaga kuringana na mirire ya mundu araria na lifestyle yako niguo riu ri arthritis ri no gout arthritis riu yo no arthritis no tumika gout tondu yatakaga joint hari athi muno yatakaga tuthungwa turi no igwa murimu wa itonga niyo etagwo gout hari athi maguru-ini ri niho ekoragwo ikatia ikiata koguo ni kuri marimu tofauti ya riu arthritis twambiririe riu tuke arthritis ino arthritis ri ino ya irehagwo ni mirire ri irehagwo ni mirire riku tuga nyama njohi na gukorwo kihuthira cumbe muingi na kwaga calcium thiini wa mwiri ni tumaga ukagia na arthritis osteoporosis niwe tuga irehagwo ni kuria nyama njohi cumbe muingi kwaga calcium ito osteoporosis na niyo common thiini wa Kenya cicokirirwo na rheumatoid ni ire ya kuganda bakora mundu araganda ciara ciake angeka uguo ri ndangihota gukunjura ciara rucinde especially rucinde fiokira kana hihi angihutia mai mahehu kana hihi utuku andu arthritis ya matakagwo mweri wa mugwanja wetandatu na wa mugwanja nituona kesi nyingi muno cia arthritis na kuria kwiheho tari muru andu aria hasa makorwo ri mune makwa makiatakwo muno ni arthritis tondu joint iri yari mwiri ni ugucetie heho ukaingira mahindi-ini koguo nginya kurugama gwake kana gwika maundu ri urakora mundu ucio ni mugandu koguo ona ungimuitiriria mai mahiu ndangeigwa tondu mundu ucio ona ungimukunya ndangeigwa niguo iyo ni arthritis twambiririe arthritis urigiti wa arthritis twambiriria kurigita kana kwimenyerera twambere turigiti aria hono mundu ria wina arthritis tha ici ri agirire aheagwo ki kana mumwikaga atia mwambere mundu wa arthritis kuri indo agikorwo hihi ena osteoporosis umwiraga ambe atige nyama number 1 number 2 arore arthritis yake ri kana hihi ena kindu kiretwo uric acid nyingi thiini wa mwiri agikorwo hihi uric acid iguru ri ona ungetreat arthritis ndingihona utambite ku reduce uric acid nigetha ruo ruria ruthire muno ature na arthritis miaka yothe na ndagakorwo agituro agikorwo hihi arthritis yako ikosetwo ni uric acid koguo ngereduce uric acid ndatiga guturo niyo nyama uric acid ni urine ikoragwo thiini wake irutagwo ni thiini wa kidney na yumaga thiini wa indo ta nyama cumbe muingi kana cumbe utari muhiu cumbe utari muhiu kana nyama icio nicio mundu eragwo ambe atige ningi undu wa keri kunywa mai maingi kwigiriria ati nigetha urine yume muno na mai maingi number 2 gukoragwo hindi ria kwina heho tugaga mundu ni wega kwihumbira gwakinya tu kwakihumbira biu nigetha kwigiriria ati mundu uyu nigetha urute thigino o ndiro komete no me treat yourself ukomete
tondu no kuruta thigino akoro kuma na toxins ikumaga blood urea ri riu no amenya riu ikuma through na thigino. I get you. So koguo ni jaundice yaku ri igatiga gutiga wikatia ukorwo Steve niguo yes riu ri turona mbica irathiururuka haria thiini wa kiria niguonete yuma na maguru ndi kuria yathie yuma na ndwara joint-ini tugithie na mbere kamwira yuke ri no nyende kumenya kuoyaga kahinda kaigana atia nicio iria riu taru no kara kare ugo ka mundu ri iyo ni uric acid attackite that sehemu hindi yarikia ku attack kara kau ugo ri ni ukuraga ati kara after gukorwo hihi ni ka atako mundu ucio ena thina muno wa gukorwo hau hara attack hena uric acid iguru hau ni ho attackitwo so in that case kara kau no karege kwigonya kara kau no gacenjie shape kanore no kagonyoke na rugatigota gukorwo gekarungaru niguo yes riu ri tuma urigiti wauga mundu ambe atige nyama na cumbi utari muhiu na muno akanywa mai nigetha makaruta acid iyo na mathugumo akaruta uric acid na agikoma kehumbira nigetha thithino ikauma kauma icio ni undu uria wa kugiriria undu wa mbere number 2 utari uranywa pain killer tondu pain killer yongagirira uric acid nona hindi wanywa pain killer ri ni ukurelief nona tondu kwina pain killer maita meri iria cina muscle relaxer na iria ita muscle relaxer warikia kunywa ni ukurelax na wigweta utari murwaru ona ha no hindi wathi na mbere kunywa pain killer ri ithiaga kuongerera uric acid o morathi ukinywaga pain killer urikinya handu pain killer wanywa ya kirathi giathi uguthi wa battery nginya keiguru na handu gakinya pain killer cia kuruta wira ukanywa pain killer no karara gwiturwo tuko mugima andu arthritis matikomaga ungiuria andu mundu wa arthritis umuhure thimu thakere cio tuko ni ekuoya atakiri toro ni ruo anyure pain killer akiaga mwihoko you see gukoro mundu na arthritis ri ndona ugrora joint yo hau roya hana ri uguo rona mwaki uguo nigo mundu igwa tarahia hia ni ruo uigua atari arahia hia ungiginya ni arutagwo mai wakoro irurira ni rimbite rina mai koguo angirutwo mai mari gatiga kuhia hia it is something very painful agikoro he murimu wi ruo na wi thina ni gukona arthritis riu ri okay tugithiete na mbere na urigiti ngihutiririe tu icio ni kunywa mai muno gutiga nyama na cumbi na gukoma wihumbirite nigetha thino yume urigiti ungi ni uriku riu iyo ni undu uria wa mbere wa kugiriria number 2 warikia guthimwo ri wambaga kurorwo uric acid yaku ihana atia uric acid yakoro iguru ri number 1 uka reduce uric acid yaku icio ni urigiti uria wa mbere ukanywa dawa cia kurwa uric acid number 2 warikia kunywa dawa cia uric acid pain ire gathira koguo ndukunywa pain killer ine mo tondu ria wathi kunywa pain killer nogo uric acid irabata koguo no gikorwo kinywa dawa cia uric acid cia kurwa ndingirwo kinywa pain killer so warikia kunywa dawa cia uric acid hau niho wanjagiriria warikia kunywa dawa cia uric acid arthritis yako ni ratura igatiga gutura most ro na andu aingi matikona arthritis makona uric acid ungirwa uric acid mundu ucio no ikare ateguturwo ni joint haya turathi na mbere na kwaraniria na ndagitari Daniel Githinji wa Breaking News Clinic na hihi no nyende mundu wina thina wa arthritis akoro kihura thimu mundu wina thina wa marungo tu andu aria mena thina reke tutigirire andu aria mena mathina makoro makihura thimu tafadhali na nigetha murie ciuria na nigetha ndagitari amacokererie no tuhurire thimu kuhitukira na mbeo imaguru-ini ma screen yaku na nigetha urie ndagitari kiuria na nigetha agucokerie thaici tutigire andu aria mena thina nigetha mahure thimu kuhona kwa arthritis ndagitari ri kuoyaga kahinda kaigana atia kuma kia mweri umwe nginya mieri 3 mundu arthritis no nginya akue mweri umwe nginya mieri 3 tondu uric acid ikuaga 21 days to 30 days gukorwo yanjagiriria kurwa thaicio no nigetha ithire thina wa mwiri no ikuire 30 days koguo ri treatment ino ingi ya kumagi hau ni arthritis riu mundu akajia kunywa dawa cia arthritis after kurwa uric acid no ndunginywa uric acid ndungijia kunywa dawa cia arthritis as far as wina uric acid na hau niho andu aingi matura na pain killer na arthritis yanjagiriria atari inch ya 30 no hari yanjia guthumbura ni 40s koguo ni kuga kwi andu aingi mena arthritis thaici kana uric acid na matiui no hindi makajia kuigua jaundice Steve kana hihi ugathie gathabari utengere kana hihi mukoro na trip wathi muno gwajie kuigua maguru makiganda kana makimba ugecira ni trip
iraraihire iraraihire kumbe thina waku kuretwo wiho no starting point ni haria urekire atia ure exercise ile muno kana urekire kaundu utekaga muno hau ni handu maje gutuo ni joint wauga yoyaga kahinda ka mweri umwe nigetha ihone nigetha uric acid ikuruke ni thiraga biu kaimana na mundu akahona ndandicoke yes uric acid ri ungimenya wena uric acid number 1 nigetha ni ikuaga kahinda ka miaka ta 10 nigetha increase naguo ri ungi-reduce uric acid within 1 month ni guikara muno igacoka aikoni ukuria wega na ni ukwimenyera kuria wega ni kuga atia kuria wega ni kuga atiriri kuria na mubango taru ndukarie nyama njuga nyama ufatie kuria rita rimwe hari wiki rita rimwe hari week oh my otherwise wa kuria uguo wakinyia miaka 50 no gathumburwo miaka 40 na 50 no gakona mathina no gathumburwo ni nyama no gathumburwo nyama icio ndugakorwo giciria ya turiage rita rimwe hari wiki no tukuhota ndagitari ya gukiri na turari horo wa red meat kogo ne tugagutigiria white meat no turatigiria nguku na ngurwe ngurwe thamaki yes ukonda gutigiria kogo hau riu no aria wega riu riu ri turie wega nyama red meat ni rita rimwe wiki so kogo ri riu wiki tikirinya niguo kogo kiriage maita mana hari mweri hana mare mweri na still ukiriaja mairi yari ukakona greens haria hena nyama hena greens kuringana na hii no kokere na alsasi ko he greens utangiria ko iria ikofiti na mwire wako haya watwira nyama tu icio nicio tuga muno cieherio na njohi tuga andu reduce njohi ungihota gukorwo ndukunywa the best manyueke no nyue mai reduce njohi manyuage cigana tuga atiriri ungihota gukorwo ndukuhota kunywa tu ni ndanywa na ndiure camaga you see na riu ri actually ni njira atura andu ni matigare nayo kuri andu matangihota meki atia banyuage cuba cigana how di kugora aleka tu ethibo thank you nirahinyiriria andu hello turaria na ukuma mwena uriku Itawa njiko kuba Kayore Kayore kuhana atia mwana witu nekwega na Itawa Wanjiko kuma Kayore tiga gwithikiriria Wanjiko horia TV nigetha tuiguane na nigetha waranirie na ndagitari ni ndahoria yoyo ndagitari urenda kumwira atia mami ni areze na wa arthritis na ogwa ari horo wa kara mami ni ari kara kegonyire gatirunga ni kagonyoku niguo rugoragia kana no karungike ni gutwira no aturagwo na aturagwo ni maguru athia akigitokaga na miaka 65 ni tukwirwo ni ndagitari thengio angeci thengio muno getwethi mwingi hello turaria na ukuma mwena uriku Makaria na Joshua kukuma kwa magore Joshua kukuma kwa magore kwa mathoro ni kwega Joshua kwa magore kwa piu kwa hapa na kauru thengio muno yoyo ndagitari urenda kumweria atia ndagitari mwega muno ndemwega muno ndara kukia tiriri ni ule mwana wori era kutoka pia agatura na kauti kwa kule jointinde kwa na tuto kanini na maitane game agende kwa tena karuo ega kabwa sharp ya kila kana mugwa wa githe tete kana nikiru na nyenda guthukio kana kamugwa wa tete kana niki niguo riu ko na ndagitari njire kamuka goka kagwe jointinde ni ga kaiko ya thina kariko ni egutwira na kuna yo kaigwa ni kile kana gatura makiria na kuna yo ni egutwira Ready mo gende kwa magore. Thengio muno niketwethi mwingi ya mwisho. Hello. Hi, turaria na ukuma mwena uriku? Itawa Jarida akuria kuma mwena wa Kahawe ndani. Wendani ni kwega? Wendani kwega gutiri na uru gwenda akuria ndagitari atiriri. Murie. Niĩ ngoragwo na thina kuma ndari na ndathĩnjirwo nĩ ũndũ wa ectopic pregnancy. Na kuma hĩndĩ ĩyo ingĩokta ndagĩka ona kĩbaũ kana 10 ũguo njambagĩrĩria gũturwo nĩ maru na gũkũ mũgongo moko makambĩrĩria kũimba thĩna ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ nĩ tũkwĩrwo thengio tindia wega mwana witũ haya twambĩrĩrie na kĩũria kĩngĩ kĩa kairĩtu gaka kuma wendani arĩ na ectopic pregnancy agĩthĩnjwo athiaga ndagĩka 5 kana 10 kana 20 akambia gũturwo nĩ magũrũ na mũgongo na kũimba moko nitugaga atiriri
mundu angĩka operation ri hena healing time ndanatura ihinda rĩigana kuma thĩnjwo ena ihinda rĩigana atĩa koguo cio no twaye gũcokia direct tondu nturora ihinda wathĩnjwo ri gũthĩnjwo gũtikorwo kwĩ ndo simple na koguo warĩthĩnjwo nĩ ũkorwo na time ya kũrikaba koguo no tũmĩtigĩrie time ya kũrikaba tumenye hihi nĩ ihinda rĩigana atĩa gwĩka atĩa no hihi gũkorwo hihi nĩ ũraimba magũrũ ri mostly tugaga no akorirwe na uric acid na blood urea tondu mũrimũ wa maũndũ marĩa merĩ matumaga mũndũ aimbe mwĩrĩ nĩ mũrimũ wa ngoro na mũrimũ wa kidney macio maũndũ macio merĩ peke yake koguo hihi angĩkorwo na angĩkorwo ndakĩgũthĩtwo ri no akorwo hihi nĩ blood urea igũrũ mũno na ĩngĩikũrũka thĩ ri no atige gũturwo Number 2 kuri mundu wina thina wa mahindi aina thina wa disc hindira wina thina wa disc no igwe nginya ukiganda disc ni haha mugongo koguo gakora ni uraganda maguru maku mothe na hihi ni maraiba niguo ungihutio hau disc riri ugakora hihi no watiga kuganda koguo njugaga atiriri mostly kwi mathina ugaga ati marabatara treatment tofauti ona ni mabataraga therapy kwi mathina matabatara kunywa dawa mabatara mundu agithie therapy koguo hihi kuringana na murimu mahindi thina wa mahindi ndunguhota gutariria mundu biu utamuthimite tondu thiaga na o mundu kuringana uria mahindi make maikarite kana thina ucio urite ha ni uhutitie disc ni nerves ciena thina ni maso iramutura no ukona ti mahindi niguo tuthie kuri kiuria giki kingi kia riri kia uyu we urauga kara kanyina ni kagonyokire na no aturagwe na miaka 50 athi akiginyukaga mundu wina kara kaegonyete ri no ukorwo kegonyete ni ge 50% no gacoke no aiko ke 90% ri gatingicoka tondu gatua gucoka nige ihindi riri ari uria reikarire kuri cokia ri no hekiro operation kana go trim naho ne ukorwo he na ruo muno ni ukoraga mundu hihi ndari ekira kiratu ni urona mundu tari wekira kiratu ena miaka 30 mundu ucio kumucokia ekire kiratu ri ndona kana kanini turatakoro hihi tutarahota ku walk ni tutumagiro iratu tofauti nigetha mahinde makiform ri me formere kiratu ini uguo nigetha matige gwekate akumaja riu mundu ina miaka 30 kana miaka 40 na thina ucio no wage gucoka no mundu ina miaka 10-15 no ahote gukura gicoka wega haya uyu ungi nake arauga atiri ni aturagwo ni kuguru na hena gathundo na kwagia heho ni iguaga ruo no akorwo ni mirimu yo ya arthritis no akorwo ti arthritis akorwo ni blood urea no na akorwo hi still ni nerves ni cithecaga ukaigua karuo na gakadisappear koguo mostly andũ makorwo mena thina wa nerves koguo athi athimwo ucio ni wa mbere ni ambe athimwo amenyeke ni ki joint cirakorwo ci Steve na kapini karo kagakidisappear gari no ukorwo hiti thina munene na no ukorwo hihi ni thina munene niguo turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari Daniel Githinji na ni turakorwo tugithii na mbere na gukurehera maundu matiganite tukwiraga tuimaga mwena uyu tugacokereria mwena uyu reke tukorwo tukinyitanira na ndungu wa mburu mwena ucio ungi wa studio na nigetha akorwo agitwira atiriri ngukumio ya NYS araugire no nginya tunyitirwo kinugu kimwe tu gikorwo gikiuragwo nigetha bururi uyu witu ndugakorwo ugithii na mbere na kuinama ati mundu aikarire uguo ni eire mbeca uri ungi ni eire mbeca ni maundu mariku turonie ciana citu reke tumenye manyititwo igana na megukorwo makiohwa igana magithinjagwo mburu aya Regi muno wageci na no turathi na mbere na gukorwo tugikumenyithia mwiroreri uria kurathie na mbere thiini wa bururi maundu-ini megie ngukumio ino ya NYS toria urona hau guo screen-ini yaku kana guo TV-ini yaku ni ati mundu gwitwo George Kinoti ariwe DCI ni ugite ati mundu uria urari Director General wa NYS Richard Dufai muthenya wa mothe ni anyititwo ni ikitio ngono na riu turenda tunyitanira nake kama gwa mwangi tondu anyitwo atwarirwo kuria kwa DCI hari uguo Kiambu Road handu hegwitwo Mazingira House na niho hakoragwo he ha CID na turenda kunyitanira nake kama gwa mwangi nigetha tumenye maundu maikaire atia akorwo hihi no tukorwo tukinyitanira nake ihinda riri nigetha twaranirie atwire atiriri kana hihi no mundu gwitwo Dufai utwaritwo kuria kwa DCI kana hena andu angi kuringana na riboti iria turaigua ni ati kuria mwena wa Gigiri thigari nacio ni ithiete kwa mundu ti Mbogo Omolo uri urari PS thiini wa Ministry of Devolution na kuko nitugukorwo tugikinya nigetha tumenye na kuo guikaire ate no riu reke twambe tunyitanira nake kama wa mwangi kuria mwena wa Kiambu Road kama tiga Dufaire he mundu ungi ukinyetio ku kwa DCI rucini ruru
Niguo Mburu na toria waikorwo kigweta hau kabere niguo aria marakuruhanitio na ngukumi ino ni mathiete na mbere na guikio ngono na ndagika-ini ino Dubai na mundu gwitwo Lilian Omolo uria utanagikorwo agikinyitwo utuko wa gukio muthi ni makoretwo mekinyetie haha wabici-ini cia DCI kuria marahungwo mahuri ririkana araregire guikio ngono kana araregire kuma nyumba utuku wa ira riria mabitha borithi maragikoretwo magigicera mucie gwake mwena wa Kitsuru no ndagika-ini ino we Dubai na mabitha angi 20 aria ni akuma honge cia kigina utari wa mathabu undu mwe na thuguri ni mareketio gukinyio mwena uyu na ni turarongoreria ati andu makiria ni megukorwo magikinyio mwena uyu tondu borithi ni matanyitwo guikia ngono andu 48 aria maragikuruhanitio ngukumi-ini ino hate gugitigirirwo mundu ona uriku na hagicukira kwa mbere kana haria marakiamba kurorio marikia guikio ngono ni borithi iria ri hakuhe nao magacoka magicokio wabici-ini cia ruhonge rwa uthuthuria guku mwena wa Kiambu Road kuria tugikorwo twambite hema itu niguo tugikorwo tukirehera mwiroreri wa Kameme TV Deto makeria ririkana ndeka nini hituku andu makeria ni makorwo maigikio ngono aria tutari turakimenya namba yao ni igana atia na ni mekorwo makirehwo mwena uyu no ndagika-ini ino Dubai Lilian Omolo na mabitha angi 20 ni makirikitio gukinyio mwena uyu na ni marahungwo mahuri makiria horo wigie ngukumi eno kuri we Mburu. Uguo niguo kuhana thengio muno kama wa mwangi ni tugugeterera tuigue mariboti maria megukorwo makiyumiria o uguo muthenya urathie na mbere na guthathauka no ta uria kama wa mwangi akorwo agitumenyithia agikorwo hihi ni hindu wanyitanira na ithue ni ati Richard Dufai uria urari Director General kuria kwa NYS Lilian Mbogo Omolo uria urari PS thini wa Ministry of Devolution ona andu angi maigano na ni makoretwo ni mekinyitio kuria kundu gugwitwo CID headquarters Mazingira House haria Kiambu Road nigetha makorwo makihungwo mahuri uhoro wigi ciringi bilioni 9 iria irakorirwo cikinyua kagera thiini wa NYS. Uguo niguo maundu mahana ihinda riri wa ngeci reke tweterere tuone muthenya naguo gukorwo kihana atia tuone kana kuri andu angi toguo rauga kana he kinugu gigukorwo gigicurio hari uguo kiurwo mbembe nigetha tuone uria maundu megugikara wa ngeci. Nigatha muno ndingwa Mburu tukuona ka kuri kimwe gikuhurwo mbembe kabisa nigetha ngukumio na uhoro ucio wa corruption ukorwo ugithina nigetha tuonie njiarwa citu uria bururi uyu wagire gukorwo ugithie na mbere o wega. Twina ndagitari Daniel Githinji wa Breaking News na tukwaragiriria uhoro wa marungo na nikurikiriria turarikiriria tondu mathaa ni mathira. Ndagitari onawe ndukire na mwihoko ni mekunyitwo ningiuga mundu wothe ukungumitie biacara muingiri niguo tuone tutigirire tuona ati andu othe mundu ukungumitie ni anyitwo tutikerwo atiriri anyitwo ni aturo igoti-ini ni twaigua mundu fulani wari minister prison fulani no ndocio no tukenie muno riu ri tukurikagiriria maundu megie arthritis ni maundu mariku ngienda gukorwo kiririkania mundu nigetha turikiririe ningiuga atiri mundu wa arthritis ri andu ari othe mundu ena Steve akaigua joint ciake ti njega ndageterere condition iria kana murimu uria utuike wasi nigetha athie thibitari mundu wothe uranyua pain killer kana mundu wothe unyuaga pain killer ni tondu wa marungo ingimuthaitha atigane na pain killer tondu uria rathi na mbere na kunyua pain killer noguo arawase ni murimo wake no ngiuria mundu uria unyuite pain killer makiria mage miaka 10 no akwire anyuite pain killer mithemba we atangihota gutara tondu murimo wake uthia na mbere kuongereka pain killer ri cietagwo pain killer. It is pain killer but kill the people. Koguo ngiuga andu matigane na pain killer. Na thirikari imwe ike musako wa kunyita andu othe mena pain killer mamurie tondu uranyua niki. Niguo. Turikiririe kiugo kia mwisho. Ndageithia andu othe manjirorera ngimera atiriri mundu wothe wina arthritis athie thibitari iria i hakuhi ambe athimu atigane na pain killer. Thank you so much. Ndiraigua nitukuoya thimu igiri ndaigua andu no marakorwo makihura thimu nigetha twaraniri macokerie kiuria reke tuoye thimu igiri kana ithatu nigetha tuthie na mbere na hihi mundu wa ni undu wa kunyitanira na andu aria marwarite murimu wa kwina arthritis na wauga uhoro wa gout andu acio othe thina wothe wa marungo ni nyama thina wothe wa marungo tigwo maso koguo nyama ni maso marungo ni mahindi muthina wothe wa mahindi ketumite mahindi
tiguo wa maso andu ingi makoo magiturwo ni nyama magecira maraturwo ni mahindi to ndari aturwo ni mahindi akaigua mahindi maturaga atia na nyama ituraga atia kana ona mikiha ituraga atia which is mikiha iri ruo gukira mahindi yes riu ri reke tuwe thimu ndaigua hena thimu iroka reke tuwe nigetha turikiririe hello hello turaria na ukuma mwena uriku Njĩtagwo Yune. Oria kĩũria gĩaku Yune. Njĩtagwo Yune. Horia TV yaku nigetha tuiguane tũtingĩiguana ũkĩyonaga. Nĩ ndahoria ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Oria. Nĩ thiaga thibitarĩ tondũ wa kũgũrũ kũmwe ngĩrwo nĩ varicose vein. No kaingĩ nĩ gũturaga iru-inĩ mũno. Alafu ngĩambata stairs na ngĩikũrũka rĩ. Gwĩka ũndũ kũgambaga iru-inĩ. Alafu nĩ gũturaga. No ndathiĩ thibitarĩ heagwo ndawa nganyua mweri. Ningĩ nganyua wiki ngaheo nginya cia kũhaka. Alafu rĩngĩ nĩ njiguaga heho mũno ngaturwo nĩ magũrũ. Mũno gũkũ ndĩrakwĩra thiaga thibitarĩ nĩkuo. Alafu rĩu ngerwo atĩ njĩkĩre indo cia heho ndekĩra thogithi ĩtangĩkĩra haha igũrũ iru-inĩ rĩ. Rũcinĩ ngĩũkĩra ngoragwo harĩa thogithi ĩrakinyĩte rĩ. Kũgũrũ kũingĩrĩte thĩinĩ ũguo ta hihinyaga kĩndũ kĩimbu gĩgeka atĩ gĩkamondoka rĩ. Gũkoragwo kũingĩrĩte ũguo. Rĩu ngwendaga kũria nĩkĩ. Reke ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra ikara o hau. Sawa thengiũ thank amen reke tuwe ĩngĩ hello. Hello. Tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Tũraria ndĩ kuma Naivasha. Ena kũria atĩrĩrĩ. Oria. Ngoretwo ndĩ na problem ya kũganda magũrũ bũthĩra. Na ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ makĩheaga ũhoro icio marauga pain killers. Ngĩgĩka atĩa nĩguo ngĩtige gũkorwo ngĩhanda magũrũ. Nĩ egũtwĩra. Thank you mũno. Thank you. Ndikiuga hena thimũ ingĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Tuthiĩ na mbere ciũria icio cierĩ wambe ũcicokie. Mũndũ ũyũ ũrakwĩra nĩ athiaga magũrũ akaigua nĩ maraganda. Number 1 magũrũ gũkorwo makĩganda thakame nĩ ĩkorwo ndĩracirculate wega. Number 2 gũkorwo ũkĩganda tuga mũndũ ũcio no ũkorwo ndarabatara kũnyua ndawa arabatara gũkorwo agĩthiĩ therapy. Mostly kũrĩ andũ magandaga etarĩ na stroke na agakorwo nĩ kũganda araganda. Na andũ acio mabatara gũkorwo magĩthiĩ therapy. Tũmarikomendaga mũndũ ũkorwo therapy wa mũthima wamenya rĩ thĩna wake ũkamũtwara therapy mũndũ ta ũcio. Nake mũndũ no akorwo ena thĩna wa mahĩndĩ na thĩna ũyũ wa mahĩndĩ ũgakorwo atĩ nĩ aratura na nĩ araimba. Mũndũ no akorwo na uric acid na no akorwo na blood urea. Mũndũ ũrĩa araimba wahinyĩrĩria ũguo hagatigwo nĩ haimbĩte nĩ arahomba yarĩ ũcio tuga nĩ blood urea na uric acid. Na tangĩtreatwo icio cierĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩtiga gũturwo. Koguo indo icio no nginya citreatwo mũndũ abatiĩ gũkorwo mwĩrĩ wake ũkĩhomboya. Yes. Ũcio ũngĩ nake. Ũcio ũngĩ tuga wa mbere tuga number 1 mahĩndĩ marĩa hĩndĩ mũndũ araganda rĩ no ĩkorwo nĩ thakame tara flow. Number 2 no mahĩndĩ marĩa no tũkorwo atĩ ona ndarĩ na calcium ya kũigana. Kwĩna calcium, magnesium, iron nĩ iraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩgetha ũmenye mũndũ nĩ araga calcium ya mwĩrĩ no nginya ũmũthime. Ũngĩkorwo ũkĩnyua pain killer rĩ o kahinda ũkĩnyua pain killer rĩ tugaga hihi nĩ tondũ wa gũkorwo kũringana na thibitarĩ ĩrĩa athire no ũkorwo athire kathibitarĩ kanini matirĩ na equipment kĩrĩa mangĩamũheire first aid. No agĩkorwo ndanathiĩ na mbere anyuaga first aid rĩ angĩ mathiaga chemist makagũra ndawa. Gwakoma igua nĩ araroka wĩra rĩ ũndũ ũcio akariganĩrwo. Rĩu nĩkĩo kũigua mũndũ anyuĩte ndawa mweri ũmwe kana ĩrĩ. No tuga nĩ wega kuona ndagĩtarĩ make sure ndagĩtarĩ nĩ amenya thĩna waku na nĩ akũhe ndawa iria ciagĩrĩire. Nĩguo tũrĩkĩrĩrie ndagĩtarĩ. So mũkoragwo kũ thibitarĩ cianyu? Tũkoragwo Kahawa Sukari 4K Plaza Building na kũu nĩkuo Kũngora Thĩka tũkoragwo hakuhĩ na Huduma Center twĩtagwo Breaking News Clinic. Facebook ũgũthi actually Facebook
no Dr. Daniel Githinji kana thini wa or still thini wa no Google Dr. Daniel Githinji ni ukwe contact yaku na everything. Sawa sawa, ni thank you muno ndagitari ni undu wa guka. Thank you. Na ni undu wa gukorwo tukinyitanira na nikege tukorwo tukinyitanira na ndungu wa mburu na nigetha tukorwo tugithii na mbere na maundu megie ngukumio ni twagikorwo tukinyitanira na mwandiki witu kama wagitwira maundu maria marathii na mbere na turathii na mbere na gukunengereria imwe kwa imwe nigetha tumenye andu maranyitwo mwena uriku na ni ariku maikitio ngono na ni ikinya ririku rirathii na mbere na kuoyo o nginya riria maundu mau magikorwo makirikirira tugakihoka ati thirikari ni gukorwo igitigirira ati maundu mau mothe mundu wothe ungumitie mbeca cia ciana ni ikio ngono no erwo ikinya rihiuria kiwatho ti hindi ciothe kunyitaga o aici nguku aici mandathi ni turenda kumenya thirikari aya maiyaga mbeca ici nyingi uguo mabilioni ma mbeca ri megutwarwo ku na meguerwo ikinya ririku ni turorete muno thirikari muno na thirikari no ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha tuone makioya makinya ndungu mburu hihi no tukinyie ikinya riu ringi utwire gukinyite ha na nigetha tukorwo tugithie na mbere no tukinyite ha gutiri undu mweru turi turamenya nginya gihinda riri kuma riria twaririe ndeka thiru wa ngeci tugithie na mbere no kuringana na maundu gukinyithie ikinya kwa ikinya nginyagia umenye maundu maria tumenyete nginya gihinda riri gugikio muthi thigari ni cikorerwo ciaroka kuria kwa mundu gwitwo Richard Dufai na mamunyita mamuikia ngoro riu mamutwarite kuria gwa CID nikuo ari thai cia akihungwo mahuri mundu gwitwo Lilian Mbogo Molo onake ni etwarite kuria uguo gwa CID no kuratuika ati nake ni akorirwo akirega kuhingura gwake mucii hindi ria thigari cikorirwo cigithie gwake kuguo na kuu ni tugukorwo tugituma mundu witu wa kuhura mbica nigetha twire kana hihi uguo niguo kuri kana uguo ni maundu ma maheni twina maribota maitu me kundu ngurani twina ribota ugwitwo kama wa Mwangi ekuria mwena wa Kiamburu ni tugukorwo tukiaraniria nake no tugukorwo tukiaraniria nake no tugukorwo tugithi na mbere na kwaraniria nao nigetha tumenye atiriri maundu maikaire atia thiini wa bururi undu hana atiriri hena ciringi bilioni kenda itaramenya kuria ciakorirwo cikihuthika na DCI that is Directorate of Criminal Investigations matogoretio ni director wayo George Kinoti maugite ati mathaa kana mahinda ma maithori ma andu aria othe makorirwo makihuthira mbeca kana makiria mbeca kuma kuria kwa NYS kuna magituika ati kwina kandarathi cia korirwo cikiheanwo ukaigua ati hena tairi iragurwo ciringi milioni 1 tondu agikorwo tairi igana rimwe ciragurwo ciringi milioni 100 ni kuona uria turagura tairi 1 kana ukaigua ati tauro iragurwo nayo ciringi 100 ukaigua ati ona icio iratu iragurwo nga 50,000 macio nimo maundu maria turaigua makiumira megie ngukumio eno ya NYS na to ngukumio na to scandal ya NYS kwina ngukumi ingi nyingi muno ire irathii na mbere na kwiyumiria ni ukuigua ati Kenya Power ona kuo kwina thina munene muno uhoro wigie tokens no uhoro wigie bill ukona ati wareherwo bill yaku ukarigwo kana ni ukoragwo wina githii nyumba ni tondu wori onengerirwo bill nene kana ukona ati wekira tokens ciaku ni guthirira thire na ruo muno kana ona nduraciona iyo ni ngukumi ingi kuria kugo gwa Kenya Power mbica iria urona hau go TV ni yaku icio ni mbica cia kuria uguo DCI headquarter mwena uria wa Kiamburu ugacoka ukaigua ati kwina ngukumi ingi ningi ya NCPB ya bebe ati arimi thirikari yathire ikigira bebe kuma Uganda na hihi nao arimi guku no kunyarire kama maranyaririke tondu matingihota kwenderia arimi thirikari bebe nigetha cikaigwo kuria ku ikumbiria ria bebe cia thirikari niyo NCPB arimi magakorwo matete mbeca nyingi muno ni undu wa oguo iyo ni ngukumio ingi na ningi ingi nyingi muno ciragithie na mbere kwina ingi ya Ministry of Health uraigua ati hena ciringi na icio bilioni ta 8 oguo gwatuikire ati kuragurwo macini cia CT scan iria macini imwe kuringana na uria ragaro atwirire rucini ati yuma akiruta bilioni 20 no nacio ciragurwo milioni 235 iyo ni ngukumio ingi nayo irathie na mbere na kwiyumiria ngukumio ici ciothe cia ungumania iria irathie na mbere mundu gwitwo DCI ne ugite gutire mundu ono omwe uria uhuthirite mbeca uru cia muingi kana uria ukunyitwo na ngukumio cia githemba giki ugukorwo akihonoka othe ni megukorwo magiikio ngoro na ngwire atiriri na mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta ni ugite na ni arumite kinia kauga ati onake ndekwenda gukorwo ena itheru thiini wa bara eno irahuranwo nayo ya ungumania mweri 23 mweri 31 mweri uyu no gwakorwo ni kubangitwo demonstration kana ni kubangitwo mururungano wa gukorwo andu magiteta maundu megie ngukumio ici irathi na mbere na kwiyumiria acio ni andu marathi na mbere na gukorwo maki exercise right yao thiini wa katiba na maundu maya mothe maroka
nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ system citũ cia kũhũrana na ungumania nginyagia ihinda rĩrĩ itirĩ ciraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩguo maũndũ mahana, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũguo maũndũ marathiĩ na mbere na gũkunũka. No rĩu rĩ, twambe tũtirihe tabarĩra ya Rikiratha kamũira tũcokereirie na maũndũ macio mangĩ mothe. Twambe tũkũrehere ithekania rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kamũira tũtirihĩte tabarĩra tũkũrehere ithekania rĩa ũmũthĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na gũkũrehera maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkunũka. No kamũira tũkinyĩte hau ndĩrerwo kwĩna maũndũ mangĩ, kwĩna mohoro ma gĩthemba kĩngĩ mangĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera. Tucoke gwĩka mau wa Mwangi kũrĩa mwena wa Kiambu tuone kana hihi eno ũndũ ũngĩ mwerũ angĩhota gũtwĩra gũgĩkinyia ihinda rĩrĩ. Kamau wa Mwangi angĩkorwo nĩ ũranjigua rĩ, ndiũ kana he mũndũ ũngĩ, nĩ andũ turerwo nĩ andũ 17 arĩa maikĩtio ngono gũgĩkinyia ihinda rĩrĩ. He ũndũ ũngĩ hihi tũngĩkorwo tũkĩmenya kana he ũndũ ũngĩ mwerũ ũhanĩkĩte gũgĩkinyagia ihinda rĩrĩ, kana maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere no marĩa tũkĩũĩ nginyagia rĩu. Ũguo nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa bũrũri. Tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrorera ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Kũririkania turarora uhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa warĩ town clerk wa Nairobi nĩ ũrarĩ victim wa mbere, kana nĩ ũrarĩ culprit wa mbere wa mbara ĩno ya kũhũrana na ungumania, nĩ tondũ nĩ kũririkana atĩ kiumia gĩthiru nĩ ũndũ wa deal ĩrĩa yarĩho mwaka wa 2011 ya ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũrĩa wagũrirwo nĩ county hĩndĩ ĩyo yarĩ ya City Council ya Nairobi, hĩndĩ ĩrĩa magũrire mũgũnda wa Kaburi, na gũgĩtuĩka atĩ mũgũnda ũcio ndwakorirwo ũkĩgũrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ndwarũmĩrĩire mĩtaratara ya watho ĩrĩa ĩkoragwo yandĩkĩtwo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gakuo nĩ gũkorwo agĩthiĩ Kenya mĩaka 3 nĩ ũndũ wa ngukumio ĩyo. Hihi kwaga gũkorwo atĩ ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere, na nĩ tũgũkorwo tũkĩona andũ angĩ aingĩ mũno magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩikio Kenya kana magĩkinyo mbere ya jaji nĩgetha makorwo makiuga atĩrĩrĩ itemi rĩrĩa makorirwo manyitĩte thĩinĩ wa ngukumio ici ciothe tũrarĩrĩria nĩ ĩrĩkũ. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ mũno marĩa meyumĩrĩtie, ta mũirĩtu wĩho ũratuĩka no wa mĩaka 31 ũrĩa ũratuĩka atĩ atwarirwo athire kwĩ DCI akĩũrio tondũ nĩgwa kũdepositirwo ciringi mirioni 60 thĩinĩ wa akaunti yaku, tatwĩre nĩkĩ watwarire kwĩ NYS. Na akauga wega mũno atĩ by the way we ndoĩ nĩkĩ atwarire kũrĩa kwa NYS, no nĩ mani arĩhirwo ciringi mirioni 60. Acio nĩ andũ arĩa hihi megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩũrio ciũria nĩgetha makorwo magĩtũthathaũrĩra maũndũ macio rĩ ũrĩa makĩhana. Kĩtombe tũcoke gwĩka mau wa Mwangi atwĩre atĩrĩrĩ kana kwĩna ũndũ mwerũ hihi ũhanĩkĩte kũrĩa mwena wa Kiambu Road kamũira tũthiĩte na mbere. Kamau wa Mwangi, he ũndũ mwerũ ũhanĩkĩte nginyagia ihinda rĩrĩ kana maũndũ makĩhana atĩ? Ndakwamũkĩra nĩguo nĩ ndakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na no tũthiĩte na mbere na kwamba hema citũ mwena ũyũ. Na ndagĩka nini hĩtũku ngari nyingĩ mũno nĩ ciakorwo igĩkĩingĩra wabici-inĩ nene cia ũthuthuria gũkũ mwena wa Kiambu Road, iria tũrekwĩra cia gũkorwo ikuĩte ekwĩrwo makĩria. Ririkana marakorwo makĩrutwo ceceni-inĩ ngũrani cia borithi. Hau kabere nĩ tũkwĩrĩte mwĩroreri wa Kameme TV atĩ mararutwo ceceni-inĩ cia Girigiri Central, ũndũ ũmwe neno ya Muthaiga ĩrĩa ĩrĩ mita nini kuma haha wabici-inĩ nene cia DCI. Na ngari nyingĩ mũno nĩ ciakorwo ikĩingĩra hana. Nĩ tũrekwoya kana nĩ tũrakorwo tũgĩkwoya atĩ nĩ irakorwo ikuĩte amwe a andũ arĩa magĩkuruhanĩtio na ngukumio ĩno. Ririkana amwe mararehwo na ngari cia borithi iria igĩkoragwo itakĩrĩ na rangi wa borithi, hihi nĩ ũndũ wa purposes cia security na maũndũ ta macio, kana nĩ ũndũ wa sensitivity ya mateno kana ũritũ wa mateno kana ũhoro ũyũ wa ngukumio ĩno. Na ningĩ mwandĩki mũkaru Lilian Omolo na Richard Dubai marĩ o kuo kana marĩ o thĩinĩ wa wabici ici cia DCI makĩhũngwo mahũri ũhoro-inĩ ũkonainie na ngukumio ĩno. Ririkana ũrĩa DPP kana mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩwe Nurdin Haji nĩ ahotire cira wa gũkorwo atĩ andũ acio matikũheo marũa ma kũgirĩrĩrio maikio ngono, na kwoguo nĩ tũratanya kana nĩ tũrakorwo tũgĩtanya atĩ ekwĩrwo othe 48 arĩa makorirwo makĩhũngwo mahũri kiumia gĩthirĩte nĩ megũkorwo magĩkinya mwena ũyũ. Na hihi nĩ twakorwo tũgĩkĩona marĩtwa ngũrani marĩa tũtekĩrĩte ũhoro marĩa tũtekĩrĩte mũkonde kana andũ acio nĩ mekinyĩtie mwena ũyũ, na marĩtwa macio twagĩrĩire kwĩkĩra ũhoro mũkonde nĩo makuruhanĩtio ngukumio-inĩ ĩno, na ningĩ nĩo mekinyĩtie mwena ũyũ. Nĩ tũkorwo tũgĩgĩtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV. Ririkana nĩ tũkorwo twambĩte hema itũ mwena ũyũ wa wabici ici nginyagia ũhoro ũyũ ũgĩkinye mũthia, kana hihi
tukimenye muthia waguo tukirongoreria ati nginya mwene mukoro magikinyo igoti-ini marikia gukihugwo mahuri ndeka-ini ino macio nomo tukiri namo kuri we Mburu. Ngatho nyingĩ mũno kama wa Mwangi na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtwerethera ũguo mũthenya ũrathathaũka ũrĩa maũndũ magĩikaire. Ndĩrenda ngũthomere marĩtwa ma andũ arĩa kũrĩkaine atĩ nĩ andũ 17 arĩa makoretwo maikĩtio ngono, andũ amwe maranyitĩirwo Nairobi, andũ amwe maranyitĩirwo kũndũ kũngĩ ngũrani kũrĩ ana arĩa marakorirwo makĩnyitĩrwo kũrĩa mwena wa Naivasha. Marĩtwa mamwe marĩa ma andũ arĩa maranyitirwo mahana ta ũũ: hena Richard Dufai niwe Director General wa NYS, hena mũndũ ũgwĩtwo Sam Mishuki, hena mũndũ ũgwĩtwo Peter Mushui, hena Mr. Matano Odoyo, hena James Thuita wa Nderitu ũrĩa nĩ mũhũri biacara, hena Wanjiko wa Ngugi Yvonne onake nĩ mũhũri wa biacara, Sami Bogua, Timothy Kiplangat Rotich, Welano Mulupi onake nĩ kũrĩa wa NYS, David Kirui, Ferdinand Matavo, Kezia Mwangi, Duba Galgalo na Isaiah Adalo Chopia. Andũ acio othe nĩo manyitĩtwo na nĩo maikĩtio ngono. Kũringana na ũrĩa thigari cirauga nĩ atĩ andũ aya manyitwo maratwarwo kwĩ police station ĩrĩa nearest, makamũira matwarĩtwo nginyagia kũrĩa mwena wa Kiambu Road nĩgetha makorwo magĩthiĩ kũhũngwo mahũri ni magĩthiĩ kũhũngwo mahũri nĩ thigari cia CID. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake onake mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui harĩa ũguo Muthaiga police station nĩgetha atwĩre kana kũrĩ andũ makoretwo nao makinyĩtio hau kũrĩa mwena wa Muthaiga, na nderwo hihi Njenga wa Wambui onake rĩu tayari. Katũnyitanĩra na Njenga wa Wambui nĩgetha atwĩre maũndũ mahana atĩa. Njenga, harĩa ũrũgamĩte tatwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wonete andũ othe makinyĩtio kũu mwena wa Muthaiga kana maũndũ marathiĩ atĩa? Nĩ ngatho mũno makĩria Mburu, na nĩ mandĩ gũkũ mwena wa Muthaiga thĩinĩ wa ceceni ya borithi, na ũndũ ũrĩa ũrahanĩka kwa ihinda rĩrĩ Mburu, twakorwo tũkĩingĩra gũkũ thĩinĩ na maũndũ marĩa twakorwo tũkĩmenyithio nĩ atĩ mũndũ ũrĩa hotete gũkorwo akĩnyitwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NYS nĩwe Richard Dufai, na anyitirwo mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ. Koguo kuonania atĩ ararire gũkũ ceceni-inĩ ya borithi gũkũ mwena wa Muthaiga, na kwa ihinda rĩrĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo kana ũndũ ũrĩa tũreterera nĩ akorwo akĩrutwo na nĩ egũkorwo agĩgĩtwarwo ceceni-inĩ nene cia DCI, na nĩ egũkorwo hihi agĩgĩthiĩ gũgĩkorwo akĩrũgama thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgĩthuthuria ũhoro ũyũ. No Ndung'u, kwa ihinda rĩrĩ korwo mwerekeri wakwa wa mbica no akorwo agĩkuonia thaa ici maũndũ marathiĩ na mbere o ta mũtugo gũkũ ceceni-inĩ ĩno ya borithi ya Muthaiga, na gũtirĩ hihi andũ angĩ marehetwo tiga o mũrũgamĩrĩri mũnene wa NYS nĩwe Richard Dufai. Na maũndũ o ũrĩa mathi makĩkĩyumĩragia gũkũ nĩ tũgĩkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũrehera ĩmwe kwa ĩmwe o ũrĩa maragĩthiĩ makĩyumĩragia, no kwa ihinda rĩrĩ tũreterera akorwo agĩkĩrutwo agĩtwarwo wabici-inĩ nene cia DCI. Mburu. Ngatho nyingĩ mũno Njenga wa Wambui mwena ũrĩa wa ekwena mwena wa Muthaiga police station kũrĩa andũ mũndũ ũgwĩtwo Richard Dufai atwarĩtwo nĩguo kũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo gũkĩhanĩka, na maũndũ macio mothe nĩmo tũraramĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ mbara ya ungumania rĩu ĩroneka ta yanyitĩte thing'ana, ta yanjĩrĩirie na njĩra nene, na tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa ũthuthuria rĩu na nĩrũneanĩte failo 10 ũthuthuria-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere ngukumio-inĩ njerũ ya NYS kũrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Failo ici ciraneanirwo mũthenya wa ira na itanyĩtwo atĩ andũ arĩa marĩ failo-inĩ icio nĩ megũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango kiumia gĩkĩ, ũndũ ũmwe na angĩ gũkorwo magĩikio ngono, o toguo tũrathiĩ na mbere na gũkũmenyithia. Reke twambe tũigue riboti ĩyo wega kuma gwĩ Kamau wa Mwangi kamũira tũthiĩte na mbere na kũrora maũndũ maya ma ungumania, ma mbara ya ungumania marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Kĩriga kĩrĩa gĩkoretwo ho kĩanĩa maungumanĩtie ciringi bilioni 9 rũhonge-inĩ rwa NYS mahota kwanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kũneana failo 10 kũrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, makĩendekithia arĩa marĩ failo-inĩ icio mahingũrĩrwo thitango. Failo icio iria ineanirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ, rũhonge rwa ũthuthuria rugĩte gĩkĩ nĩ gĩkũnjo kĩa mbere harĩ ũthuthuria ũyũ, na nĩ maratanya kũneana failo makĩria kũrĩ wabici ĩno ihinda rĩtarĩ haraya.
Fairo ici neanĩtwo thikũ 7 thutha wa ũthuthuria ũyũ kwambĩrĩria, nao maabithaa 40 magakorwo mahũngĩtwo mahũri arĩ nĩ kuma honge cia kĩgĩna, thũgũrĩ na ũtari wa mathabu rũhonge-inĩ rwa NYS. Kwa ihinda rĩrĩ, fairo ici irathũrimwo nĩ gĩkundi kĩa atongoria thitango gĩtongoretio nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji, ũrĩa augĩte nĩ mũkenu nĩ ihenya rĩrĩa rĩrĩho rĩa gwethana tũrĩa nĩ mĩangukumia ĩno, na akehĩta arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku, mwandĩki mũkaru ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rũu Lilian Bogo na mũrũgamĩrĩri mũnene wa NYS Richard Ndubai nĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũrĩa mareganire na kĩgĩna kĩa ciringi bilioni 9 gũkorwo kiungumanĩtio. I do not think it is possible for that kind of money to be lost from an institution, and the Auditor General, who for me as an accounting officer I live in fear of, then does not find that loss. For me it is mind-boggling. Kiumia-inĩ gĩkĩ ũthuthuria makĩria nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere, Minister Margaret Kobia na mũruna wa Cecily Kariuki magĩtanywo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo, na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia gũikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra bara ya ungumania ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari gũkũ mũciĩ ũyũ witũ wa Kenya, na kũringana na ũrĩa maũndũ tũragĩthiĩ na mbere na kũmona makĩgariũra nĩ atĩ kwĩna andũ 17 arĩa maikĩtio ngono, na amwe marakorirwo magĩikio ngono megũkũ mũciĩ wa Nairobi, na kũrĩa angĩ marakorirwo makĩnyitwo kũrĩa mwena wa Naivasha. Ndagũthomera marĩtwa maigana ona nĩ ngũkorwo ngĩgũcokerera ma andũ arĩa makoretwo magĩikio ngono nĩ ũndũ wa gũkorwo makuruhanĩtio na ngukumio ĩno ya NYS. Hena ciringi bilioni 9 iria irakinyirwo, no ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ gũtiramenyekana kana nĩ ciringi bilioni 9 kana nĩ ciringi milioni 900 kana nĩ ciringi bilioni 1.9. Maũndũ macio mothe nimo hihi mũndũ ũgwĩtwo DCI George Kinotia gũkorwo agĩtwĩra ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere. No tũĩ haha twĩna Wangeci no tũraranĩria nake rũcinĩ rũrũ. Karibu sana thĩinĩ wa ndere. Kinothia ndĩ haha mũthenya ũrĩa tũcurĩrio kĩnũgũ kĩratho kĩgũthwo mbembe. Andũ 17 maratuĩka nĩ manyitĩtwo. Confidence level yaku ĩha? O kuma ĩrĩa yarĩ ya mbere ngwendaga kwamba gũkũria kĩũria tondũ nĩ inyuĩ mũgĩkorwo mũgĩthuthuria maũndũ maya thĩinĩ wa magathĩti nĩgetha ngorwo ngĩkinya harĩa ũkinyĩte. Ĩno ngukumio rĩ nĩ ĩrĩa yarĩ ya mbere kana nĩ ĩngĩ cithiĩte irũmanĩrĩire kana nĩ ĩngĩ ĩrĩa yumĩririe? Kũringana na ũrĩa andũ amwe marauga na investigation imwe iria ciĩkĩtwo icokete thutha nginyagia 2013-2014. No rĩu rĩ ũrĩa gũtaramenyekana nĩ atĩrĩrĩ kana area ya Waigũrũ na Kabura rĩ kana neno rĩ nĩ cinyitanĩte. Ũndũ ũcio ndũrĩ ũratuĩka very clear, na ngwĩciria DCI nĩ gũkorwo agĩtwĩra tondũ ĩno retwo NYS tu. Ũkaigua rĩu mũndũ ũrĩa rĩu ningĩ ũraumire na mbeca na gakũnia rĩ nĩ mũirĩtu ũrĩa ũmwĩtire Kariũa. Mũirĩtu ũcio rĩu hau no rĩu harĩa harariga biũ nĩ kana nĩ tũgũcokerera ningĩ twanjĩrĩrie gwĩka investigation njerũ cia Waigũrũ na Kabura kana ĩno nĩ ĩngĩ njerũ completely brand new tũkĩmenye. Kũringana nawe kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa? Niki ĩno ĩrakuo no ritũ gũkĩra ĩrĩa ya mbere? Ĩrĩa ya mbere nĩ yarĩkire ũthuthuria na nĩ wanyitirwo. Nĩ yarĩkire na Waigũrũ makĩrekererio. Ũgĩtuĩka gũtirĩ ũndũ mũndũ ũgumanĩtie. Gũtirĩ na cira. Nĩ mbeca ciagĩire magũrũ. Mbeca ikĩoya ikĩũra. Confidence level yaku ĩhana atĩa? Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo thaa ici wa Ngeci-rĩ na nĩ tuonete Kinoti marutĩte wĩra na njĩra ya narua mũno. Though ũngĩthikĩrĩria na ũthome wega ũhoro wa investigation ici-rĩ, investigation ici cianjĩrĩirie mweri wa gatatũ. Koguo gũkinya haha-rĩ maũndũ marĩa tũrona ta marekĩka narua mũno-rĩ nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkagĩrĩria. No confidence level yaku ĩha? Kũringana na niĩ angĩkorwo rĩa mbere nĩ tũrakena mũno tũkĩona andũ nĩ manyitwo, andũ nĩ matwarwo, andũ nĩ moyo mĩciĩ yao, na niĩ angĩkorwo cira wa mbere gũtirĩ handũ wathire niĩ ndĩrĩo no kũigua wĩna kaguoya niĩ ndĩrona reke tũkĩhoke nĩ mekũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na kũrĩ mũndũ gũkorwo ũkĩnyitwo twakĩona kũrĩ andũ makĩnyitĩtwo nĩ ũndũ wa ngukumio. No niĩ no nyende kuona arĩa harĩa mbere arĩa harĩa mbere manyitĩtwo na tũtige nĩ wega kũnyita aya andũ a moko tondũ niĩ ingĩũka haha njĩrwo Mbũrũ
twauga ugi uguo ni mwandiki wakwa uguo niguo nguga ti undu ni nie ni tondu ni nya ndiritwo njugi uguo ni wega kunyita andu aria mekiraga thairi na andu aria mekaga maundu ma uguri na wendia wa indo no gutire nguru ehaicaga metha iguru no gutire nguru ehaicaga metha iguru reke tuone atiriri ate tondu nie ndanyitwo ni njikiraga thairi ri reke tuone uria wanjirite njikire thairi akinyitwo ni tumenye no no erwo ikinya tondu nie ingirwo tha ici ni mundu uria unyandikite njugi undu niguo nguga no ri kiuria kiria nie ngoragwo nakio kinene muno ri na niguo ndiratinda ngiuria haha wangeci ni kuiya turaiya muno kana ni ku expose tura expose muno tondu mbeca cia githemba giki mani ungirora ngatheti ici ciothe riu nginya ene no ingi ya miti turagura seedling imwe ciringi turaguragirwo ciringi seedling imwe ya muti iria ndirathia kuhanda na guku uguo turaguraga 20 ka seedling kamwe Uhuru marutire ciringi bilioni 2 ciothe ateru ngatheti ya Daily Nation nginya kauga hena kindu kiretwo timber mafia ate how timber mafia walked away with 2 billion shillings gukumio ici we ukirora wangecire ni kuiya turaiya muno ni corruption yongererekete thiini wa bururi kana ni njira cia kwanirira cingihite ni andu matigite kuigua guoya ni kuongerera ni maita meri freedom ya press ni undu wa andu gukorwo makianirira muno freedom ya press gugikorwo tiriri thiini wa magatheti maitu na radio citu andu matiretigira titatene riria mundu eragwo uge muthe ena guku muthe athie na guku andu ni makoretwo na freedom ya gukorwo makiuga maundu maria kwanirira nginya andu aria moraga no itani andu ni kuragwo moraga ngiaugiri undu andu makagia na freedom iyo na muno ningi corruption ikongerereka na njira nene muno no naguo ri budget itu ndu no tuongerere tondu riu andu miaka ya party ya maiyaga kiria golden bag ri na riu ri andu aria mbeca iria tukoragwo tugithondeka nacio the budget ri no nacio ciongererekete muno guguo nayo miaka ya kuiya igakorwo ikiria no twambe tuthie haha uguo Central Police tunyitanire nake na Mwaura wa Ndungu tondu nake niho arugamite tumenye na ni andu igana makinyetio kuria makuruhanitio na ngukumio eno ya NYS Mwaura wa Ndungu agorwo hihi ni urajigua ri ni andu ariku kana wina maritwa ma andu aria hihi magikorwo makinyetio kuria mwena wa Central makuruhanitio na ngukumio eno ya NYS Mwaura Okay, gatho cia mwanya Ndungu wa Burutago wakorwo kiuga ni ma twi ja wa ceceni ya borithi ya Central kuria ginyagia riu twi ati amwe ae kwirwo ria makinyitikanite ngukumio-ini ya ruhonge rwa mbeu njithi NYS mahingiritwo ceceni-ini no kuria tori urakiona ni ati ukiri na ugitiri ona gutuika ti munene ukiringana na uria ndeto ino hiye gikuo na uritu wayo no nitwageria kuraniria na amwe ama afitha ona gutuika matina ko magituhithuriria ni mara gukorwo magitune herifoti ginyaniru no uria tui kwa ginyagia ndagikeno amwe ekwirwo 20 aria makirokeirwo rucini rwa umuthi ni makiri amwe makiri ceceni ino ya borithi ya Central kuria makihingiritwo tugitanyite nimegukwo magikinyo igoti-ini ni ukioi ati mundu gwitwo Director General Richard Dubai onake ni akiri moko-ini ma maabitha borithi uguo ni kuga bro gatakati kacio 20 ni makiri guku Central ona gwituika no tugithie na mbere tukimenyithagia mwiroreri maria megukwo magikihanika tori urakiona ni magutikiri na mithire mingi ya andu ona kana ngari no uhoro uri uragitukinyira ni ati amwe makiri guku thengi wa aria ngigukorwo makiri mwena wa Muthaiga ririkana PS Lilian Omoro ni gikorirwo githie mbere ya kamiti ya bunge yigie mathabu ma muingi na ikorwo gigitheria kuria mbeca ici na nitwakionire mathabu hihi makiri na kiriga imwe cia mbeca cigituika ni ciathirwo na njira iria itagirire na uguo ni kuga riu no ginyagia watho ugikirutithio wira ni urakionire munini wa president William Ruto gikiuga riu ona kugikinya watho ni ugucenjio no ginyagia aikwirwo aria mahutanitio na ngukumio ici ngukumio kwa ndagika ino iria cigekirie muno ni ya mbembe nyumu na NYS no kwa ndagika ino bro ngukumio igie besha bilioni 9 iria cigituikire ni ciora na njira na kiriga ruhonge-ini rwa NYS ni turakorwo tukirumanirira na taguo ndakumenyithia ni ati ni ma danger wa ceceni ya borithi ya Central
kuria turakirumanirira hi tukienda kumenya no we guku tutire turayukia maritwo no hororia ugitukinyeire ni ati gukiri na aria makihingirwo ceceni-ini no ya borithi ya Central Oboro. Ingi muno maura wa ndungu uguo niguo maundu makihana na uguo niguo maundu maragithi na mbere na kwigariura ni turamenya toigua ati andu matwaritwo haha uguo Central Police na kuria andu angi matwaritwo kuria uguo mwena wa Muthaiga kuria mundu ugwitwo Njenga wa Wambui akiri maundu maya mothe marahanika ni turagithi na mbere na kumarumirira no twi haha twina wangeci niwe turaraniria nake na turathi na mbere na gukorwo tukigeria gucenjania hakiri tumenye atiriri murimu uyu wa cancer munene yo wetagwo corruption kana ungumania ri tungikorwo tukiunina atia thiini wa bururi uyu witu confidence itu haria iri thaici ri we wita mwiroreri ni raigua wina confidence ati thengia ya gukorwo ati kwina maundu maingi muno marakihanika megie ngukumio iria turagithi na mbere na guciona ri wangeci arauga ni turaia muno no ni turathie na mbere na gukorwo tukiananirira muno koguo we wina confidence ati kuringana na makinya maria moyetwo ni thigari na ni thirikari uria rathi na mbere ri wina ni gukorwo wina confidence ati maundu maya mothe ni megukorwo makigeria go solve thina uyu tukoragwo ndina guo munene muno wa corruption tugathie kuraya tukorwo tugicokereria na ndereti oro ino egie ungumania thiini wa bururi.